Na twina mugeni goko studio ni ndagitari ekedia kumuita mugeni to ti mugeni goko studio none mugeni githaa giki Dr. Chris. Dr. Chris, karibu sana, habari yako? Asante sana. Na omothe unyorokete eo thuti yago chomone kwagereire mambo lakini Hana ine na huro itu. Nakode kuma discuss yoku ai. Totika muhitani na furo yago kamembe. Ya to ko muragite. Oisi aneste asiro da kwabata. Na wagira muno ndagitari. Looking sharp. Looking very sharp. Karibu sana. Na thegio muno ni undu wa gukihe kamweke gaka. Yes. Tugiko tukirunga horo wa ugima mwega wa mwiri na gukorwo ni undu wa bata. Actually jugaga riria hingo ciothe station ya kameme yako ikehana slot ya ndagitari ikoragwo ikiuga atiri thengio muthikiria ni gututhikiriria na tungienda ututhikirio ino ugima mwega wa mwiri. Uguo ni wega we wi hau utai no ugima mwega wa mwiri kana handu ha guthumburaga murimu kona guo guthumburaga niguo na tumaundu twingi na hindu ingi ni twakiri na topic twakoretwo tugicira nayo. The last time twali no horo wa gut health kana ugima mwega wa digestion system na hau niho tugire irio ciambagia nda na tugaga waste ya irio iri koragwo kioro-ini ri ndiko ya bata muno. Uguo haha riu horo wa nutritionist ni ho ndagita ataramu a irio maugaga atiriri you should not take a big portion. Ndukombirire iyo tuirio tunini maita maingi handu ha kuria kimumu ithondeke gakima wega gakinya haria iguru ndio kima tunini tuingi maita maingi itonini tuingi ndio maita maingi yani utu separate with the time uguo ni kuga atiriri mundu wothe uthiaga kioro kiingiri ni arari irio nyingi makiria uguo ni wa digestive system yake na he ungi uriaga irio agakorwo na gas nyingi uguo digestion system yake no ikona thina githei gitiraruta wira wega na he ungi ugikorwo agiturwo ni nda uguo ni kuga system yake ri ni iroruhite na he ungi ugikorwo ati utuko ni iguaga agiitwo ni nda ukaigua uga ati ningikoma flat kana ni no nginya njige pilo ta 5 niguo hote jigue kanwa gakwa ati karuru kadiraitwo gacothuroti kadiraitwo mumero nake ucio na thina wa hania na he ungi utahota guikara thika gite-ini mwena ucio nake na hemorrhoids na tugaga na he ungi uthiaga kioro akuona ugithina ni kuingira akamba oka abaigire tondu nie ni njui no ndiri gucerithiria ni nguikaranga tukwaragia na muthia atiriri njigua engineers niguo mekaga ni maikaranga kioro koguo ni gathina akoragwo ho umenyeru wa hena challenge igiri cia guikara kioro he maikaraga bafu na he maikaraga kioro na riu bafu no turikia na kume actually maikara na kioro ri ni thina twitaga IBS, irritating bowel syndrome. Kioro gitirahota gukayega na thina ucio mostly uka ni undu ni thina twitaga gastroparesis kana kuga muscles ciaku cia colon ri citirahota gutindika kioro wega kana wina thina wa mucosal membrane kimira giaku colon-ini ni kiumite uguo gakoraga atiriri kioro-ini colon-ini mara ma mundu maria manene ri nimo mateithagia mwiri ugakoragwo na permeable membrane ati we ungithi kioro kihuthu ni gikuregulate kioro mai maria makuma no kingiko gifure membrane ukoraga kioro kiria mundu ena constipation in layers ukaigua mundu ero atiri kioro kia mbere ni kiumu gia kerĩ ni kihuthu gia gatatu ukaigua mundu ego ati ni ingiro ndiaga nywe mai ndie fiber irio cina fiber nyingi ngero nyihie ki protein no still kioro giakwa gioka kina layers uguo ni kuga ati mundu ucio no agie thina gastroparesis na thina wa IBS tukiuma hau tukiuga atiri ni undu wa gukoragwo mathina ma maingi most ma pressure ma gas ni mareha pressure ukaigua muthina wa mugongo uguo no wega muthikiriria athikiriria ngikoni akona thina wa thira ici tondu niguo tugukorwo tugicira na ni aturagwo ni mugongo na most ni mugongo wake uturaga o riria ena gasi ambe atauko atiriri high chances no akwata na thina wake wa arthritis akorwe na thina wake no akwata na thina wa arthritis akorwe na thina wa indigestion thina twita dyspepsia. Okay.
Oguo mau nimo maundu maria twakirungite no ni twakirikeire umuthi wanjira ndimo maririkane na aria matakiririkanire ri maundu macio nimo twagicirite na ni twakirikeire niguo andu magitaukwo na ni wega andu mamenya ati despite kioro kia mundu kongikinuga gitegiro kununga undu uraigwa thoni guthi kioro gia nyumba ndiuga ni mostly koragwo two issues no ko ina thina wa IBS, irritable syndrome, no ko ina thina wa ulcers, kana no ko ina thina wa gastritis, kana no ko ina thina wa cancer. Uguo ni wega andu makahakigisha hau ni marakirora na ni wega gukorwo ati treatment ya mathina manda tugire ungikorwo ni unyuite dawa na ndagitari ni arakumanage kana arakurigurate na ati kiria ukurekire utakuria ndohonete. Uguo no nginya hakikisha no ka health drink no gugithondekwo ndohone ucokere maisha maku tiriria we utahota kuria kindu tondu nduri mbeca ningi riu thaici wagia mbeca ndohota kuria tondu mwiri ni uraguthumbura twenda kukuiga free yes ndokona limitation ne no acoke kiuria tukoretie hana chef Gamwira atiriri muno ikinya miaka 40 hondo oigwa mwiri no wanjia kurehe thina ri ugikota menyereri na hau gafereri ni ukorwo ina thina kuma miaka yaku ya 40 uhoro wigie mwiri waku wihota gutengera wihota gukorwo gika maundu maku etono agire menyera na haria gabere wewe takorwo ikimenyerera all through kiria kiria gitia gicokio riu na coki thegio ndagitari oh yes na gicokia ngatho ni gukorwo ati ni ndiracokia nginyaria muta njerita ni njuria na kana mukuriti itariho na ngakiona ugikorwo kiuria kiu ni gikuri ndacokia gitauritie haha mita riera-ini ri uguo kutari ngikina andu aingi makuritie ngoro-ini ciao na nguhope ni magekate macokerio. Alright, tugirene topic ya muthenya wa muthi arthritis. Tumenye arthritis niki kimirehaga ingimenya ati andi nayo na tugwikate nigetha turwe nayo. Thank you muno. Once again, jetago Dr. Chris Wambui kuma kwa HealthLink na ni ndacokia ngatho ringi ni kunjito ringi indo gitorugiria horo wa mathina manda na andu aingi ni akenu tondu ni makihonete na magicokia ngatho na ni njui no magukiuga hau comment-ini aria makigunikite na aria matagunikite ndugitigire tondu ni haki yaku kuga uria wateithikire positive kana negative tugicira horo wa arthritis mostly thaici kwina heho uguo kwi mundu thaici mweri wa cenjia ahahuka tondu heho ni ingira mwathani o ni muthenya uria kana ni msimu uria wa heho andu mataukwo atiriri arthritis ndirehagwo ni heho no ni ihagiriria hindi ya heho riu hau hena tofauti the cause and the escalation uguo ni kuga atiriri kiria kimirehaga ri ni tugutaukwo na tumenye ni andu ariku mehatikaini na niki na tumenye ati niki giki gitumaga arthritis yehereri hindi ya heho kana niki gitumaga ona mundu utari na arthritis kwagia heho ambia guturwo ni joint niguo mundu akwagitaukwo secondary tukeri horo wa arthritis niguo mostly uikaine murimu wa marungo na gikuyu ukamenyeka ukanickname kana ukaheo ritwa ringi murimu wa heho mostly wetirwo murimu wa heho ni gikuyu ni undu wa gukorwo atiriri dariri nyingi ri ni cirehereri hindi ya heho niguo raigua mwiri utindikite muno kwagia heho ni arthritis no kungigia heho ni ngomagira muno uguo mundu ucio agagikorwo ena stress no tugaga atiriri mundu o wothe wina thina wa uric acid uric acid ni type of a toxin ile excretagwo kuma mwiri-ini itu na ntugukorwo tugitariri kuria yumaga na niki affectagwo ni heho na riria kwagia rugari niki horeraga almost andu aingi andu aria makoragwo na riu haniho turuga kuria wega na kwaga kuria overload ndiuka ni uramenya ati he mundu uriaga ahonaga irio ciathira as long as irio ciho no nginya korwo githina mbere kuria ciathira ngauga ni ahona na cingioka ingi no guthina mbere riu ngaragu igakioneka tugaga atiriri arthritis ri yukaga riria kwagia maundu matatu cartilage yarika riria wagia fracture kana ihindi riaunika kana riria synovial membrane yarika no ni kuri maundu mangi ta ma uric acid uric acid ri tugaga ni toxin iri yumanaga na kiria turiaga na mwiri waku no excretaga uric no convertaga
purine to uric acid. Uguo ni kuga atiriri guti mundu uthi akaria uric acid. No ameriaga purine. Uguo togire kumenya atiriri purine no ri ikoragwo iniki na ki nigu at least tukiuga atiri haha kwigitera na kumenya kuria rauma ri tumenye ki processed food ciothe iria tugaga mostly na nikio tugaga haha nitureka kambeni ya riri toka supermarket enda sokoni otige kugura irio iria ipakitwo iria ciothe kefe cikiritwo igekirwo bagiti-ini otigane na icio othie cia mugunda fresh na wahota witware nginya mugunda ukagurira ku exactly niki turungirora the challenge ile tuko nayo ri the more you become the modern the more you get more lifestyle diseases tondu riu ri ngikono hakiria purine na ndora menya ni purine uraria ri andu acio angĩ nĩ andũ arĩa manyua njohi tuga njohi ti njũru actually no ĩngĩnyuo na moderation tarĩu njohi rĩ andũ harĩ nĩ makwĩtiness rĩ nĩ cuba igĩrĩ cia njohi ndũngĩthiĩ gũthuguma itikũma aca no wahatũkia hau o cuba ithuguma tondũ rĩu mwĩrĩ ũtaragĩbatara ĩngĩ nĩ ũiganirie na mwĩrĩ no nginya wescrete toxin no nginya ũgerie kũhũrana nayo na nĩkĩo igua mũndũ aikaraga andũ arĩa manyua moderation rĩ nĩ ũkũigua anyua cuba ya mbere ya kerĩ ahatũkia hau we na washroom matihatĩkanaga mũno ũtindagĩteng'era kũrĩa na nĩkĩo igua makiuga njohi mostly ya mũcuba rĩ nĩ magiaga mũno mahana ta makoragwo cross country ũrakundaga teng'era akundaga mĩtwara na mostly angĩgĩkorwo ena mathĩna ma higo kana angĩgĩkorwo ena thĩna wa mũthiũri nĩ ũndũ wa irritation ya mathugumo maingĩ brada yake ĩgakorwo ĩroruhĩte ĩkagĩa thĩna twĩta cystitis ũguo ũgakora mũndũ ũcio nĩeka atĩa nĩateng'era rĩu nĩguo tũcoke haha uric acid rĩ njohi-inĩ nyama rĩ tũraugire atĩrĩrĩ red meat rĩ nĩkoragwo na purine nyingĩ mũno na organs rĩ iria cikoragwo cicontainĩte purine nyingĩ mũno rĩ nĩ ini na higo ũguo ngauga atĩrĩ mũndũ wothe mũrwaru rĩ ndagĩrĩirwo kũheo kĩndũ gĩna toxin nyingĩ kana gĩko kĩingĩ nĩagĩrĩirwo gũkorwo akĩavoid kũheo kani na kau nĩko tweragwo kanene gake na nĩko tweragwo kwanja agĩkona komete ndaenda maũndũ maingĩ athondekerwo kani wega na gatikome ũngĩrora mũndũ wothe rĩ ona ũngĩthiĩ visiting ya thibitarĩ ũmũheini rĩ mũndũ ũcio no kũrigoya rigoya na agacũnga mũgeciria atĩ nĩ kani ka mũnogora nĩ mwĩrĩ warigwo atĩ gĩkĩ gĩko kĩngĩ nĩ ũrĩruta mwa deposit immediately the purine purine ĩkageri kũhũrwo nayo na ho niho kũigua mũndũ akwe ningĩrĩa kanini njiguaga ndacũngĩrĩra kana ndanogerera yani nĩ kaheaga gatoro nĩ mwĩrĩ waku akona overload nyingĩ ũgacharge down the vital organs cikaerwo amba imũhorerie oxygen reke twambe tũhũrane na kĩ na toxin ĩno yoka ũguo nĩ wega ndĩmeraga atĩrĩ toxin ĩno rĩ ndĩagĩrĩirwo kũheo mũndũ wothe vulnerable kana mũndũ wothe ũtarĩ na immunity strong tondũ rĩu nĩ kũmũicĩra ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ wothe ũrekwo dialysis ndagĩrĩirwo kũrĩini mũndũ wothe wĩna mathĩna ma higo maini ndagĩrĩirwo kũrĩini na higo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ it should be left for the very strongest people and if necessary it should be discarded ikioja inyuĩ mũkarĩa nyama ici ingĩ if that is not happening ũngĩtharũkia ini ũcame maĩ maini makorwo na cumbĩ ĩyo nĩyo uric acid nĩ ũrenda kũingĩria mwĩrĩ automatically we warĩa gĩko ũguo wathiĩ kuongerera higo wĩra nĩkĩo tũrauga atĩrĩ ndĩagĩrĩire ũngĩkorwo no nginya tharũkia thubu ũcio ini rĩu ita maĩ ma mbere karanga rĩu angĩkorwo is a must na angĩkorwo ti must don't the same case na nyama wagĩrĩirwo gũtharũkia nyama ũite thubu wa mbere ũrĩe nyama na nĩguo tũigua kau kena cama karĩa ka mbere ũngĩrora rĩ nĩ ndĩramũguna tondũ ũngĩthiĩ thibitarĩ nyingĩ rĩ chances cia kwĩrwo ũtige nyama rĩ cigũkorwo ci igũrũ mũno no igua ti nyama njũru nĩ purine njũru o nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa nyama ti nyama njũru nĩ kĩrĩa kĩho
ndukireke nie ngweheri kiu kiuru we gutigire we nogore na nyama njega nyamere renda andu angi gukanie tweheria acid ino to wina thuti wa nyama ri uria njega ita ndu kureha deposit nyingi haya purine no ngingiha muno ri seafood ici nä ndo na rä haru andå a Mombatha mamenye nä kä maturagwo må no nä marungo na kwao gå gä tuä kaga kwä rugarä mostly nä seafood ye nyama cia ire turatega kå rä iria-inä thamaki na icio nacio nä containate purine nyingä må no ũguo no ĩrĩ convert to uric acid ũguo nĩguo ndauga ũguo nĩkĩ nĩguo andũ a Mombatha rĩ tondũ no moragia ndagĩtarĩ nĩ njiguo tondũ gwitũ nĩ Mombatha na kwĩ rugarĩ mũingĩ rĩ arthritis yenyumanaga nakũ rikana wanyita niguo nä twamba twamenya arthritis ndukanaeho no irehwo nä purine uhoro ucio wa makuga marungo na kä tugire arthritis nä that torsion kana inflammation ocio the uhoro wa joint rä u tå raria uhoro wa the uric acid haya uric acid ingä nyingä mwä rä-inä rä nä korwo na ndariri ya mbere nä kå rä o nä må twe kå nogerera kå igua magå rå mahiå hä te kå ganda magå rå gutheca thecwo makinya tucindano to needle pain kuigwa mugongo hanjohero igitura no ngiaga kunywa mai ma kuigana ri ukaigwa mathugumo maku nita marararaka kana maratweka yellowish no ngirora the same time mundu ucio ndakona thina muno hindi iria kwina rio tondu mostly ni akunywa mai maingi haya uric acid kwina rugari muingi ri ikoragwo liquidized ikoragwo liquid form kwagia heho ri iga solidify igakorwo crystals tumahiga tumahangara tumahiga na rio mwiri hindi yo rio mwiri uguo ni kuga atiriri ungikorwo kwina rugari ni ukunywa mai maingi ri na liquid ri uguo higo ciaku ni cikota kumiruta nyingi waste kumithia na ihenya ndikana twanyitanira uguo ni kuga ati kwina heho ri ni atweka crystals atweka mahiga na nduranywa mai koguo iraikara o mwiri ndiraringũka uguo no irigiaga joint uguo ni kuga atiriri andu aingĩ matakona mathina wa marungo magaturwo ni joint kwagia heho na mehumbira kana mekira indo cina rugari joint igatiga gutura ri mostly ao ndinauga othe mostly ao makona thina wa uric acid piwa yani kuga matena thina wa joint kana mena thina wa arthritis o either rheumatoid kana osteo kana ege igacoka magakona thina wa uric acid haya ingĩkorwo nyingĩ rĩu mwĩrĩ nĩ ũrarehe bunjo mũno rĩ no iform kidney stone mahiga o ta maya no me thĩinĩ wa rĩu harĩa gĩcungi-inĩ rĩ tũkorwo rĩu tũtũ tũtiramumuthũka iform kidney stone haya kidney stone nĩ kũigua ũrĩiguaga nĩ ũranogerera ũgĩthiĩ gũthuguma rĩmwe rĩ ũkonaga mathugumo maku ta mena particles na kũigua rĩmwe mathugumo maku ta marakũhara oru makiuma tondu mena tuhangara ta thĩinĩ na rĩmwe nĩ ũkaiguaga after warĩkia gũthuguma rĩ ũkaigua mwĩthũa on your urethra njĩra ya mathugumo ũkaigua kaũndũ kau nĩ kagagũthigia kana no ũgĩe nginya thĩna twĩta cystitis brada yaku no ĩroruhio nayo nĩũndũ wa the same ũguo nĩ kuga tũroga atĩ despite atĩ gũkorwo twaria ũhoro wa uric acid rĩ joint-inĩ rĩ no ĩ affect other organs ũguo nĩ wega mũndũ agekeka atĩa agakĩmenyerera hau nĩkĩo erwo nĩ ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ tiga kũnyua njohi nyingĩ ndagĩtarĩ ndakwĩraga ũguo tondũ atĩ nĩ ũmũninagĩria aca nĩ ũgima waku wa mwĩrĩ arakororera nĩ ũgima waku na thaa ici ndĩna testimony cia andũ aingĩ moga ingĩkorwo ndathikĩrĩirie ndagĩtarĩ niĩ ngũri iria ndĩ nacio thaa ici kana maũritũ marĩa ndĩ namo thaa ici ndirona ta ingĩrĩ namo tiga gweterera gũkorwo ĩ sample ya mũndũ ta ũcio igua ucoke ukomplainaga ati kabaita ngiamũthikĩrĩirie tondũ ona gũtirĩ ũndũ ndekire maica makwa maikarire nomo gũkĩra kuga ndũnathikĩrĩria ũtecekage baadaye ndũka experiment na life yaku no ũngĩenda kũmenya maica makwa me maritũ rĩ ta thiĩ ũkoe mũndũ wekagwo dialysis nĩ ũndũ wa kũnyua njohi mũno rĩu ndanyuaga kĩu nĩkĩo kĩndakaragia no ndangĩaga gũthiĩ dialysis na arĩ na option age kũnyua na ndarĩthia dialysis no rĩu haha ndangĩnyua no nginya thi dialysis to nĩ aregire gũthikĩrĩria exactly arĩ na option ya kwaga gũthiĩ dialysis no atige njohi no option rĩu ena igĩrĩ ndangĩnyua na no nginya thi dialysis ũngĩkorwo nĩ werĩ wĩ mũgĩ rĩ ũngĩcagũra ĩrĩkũ kaba kũmenyerera
na haria mbere. Exactly. Yes. Nikio turauka gutara andu aitu mataukwo the reason why mathina maya marongerereka niguo tungimenya ri na tukarigwo ati acucu itu na guka itu ri magakugio ni higo niki kana mathina maya mahigo ni hindi me rapid taru ngirora thaa ici ciana citu ri mostly tura deal na junk food ni kuga burger, pizza, cookies, icio ciothe mostly no ngirora ciothe cindiraga na wheat na ngano uguo ni kuga cigukorwo cigi contain ki energy nyingi na thikũ ici turauga ciana citu cikare wega uguo na tutirareka nginya thikũ ici no riu maũndũ ingĩtĩkĩra atĩ wandĩkĩre mwana marũa ndathi cross country niekonoga reke bona ndike no gikonda gitarĩrio rĩo kũgũrwo hoe mwana mwathani mũhera tondũ rĩu rĩ ĩyo nĩ part ya excretion ya kũruta gĩko na andũ arĩa rĩrĩa athithina na reke ngwĩre andũ aingĩ matiũĩ the way you can manage your weight rĩu tũrĩa toxin nĩ gĩko gĩkĩ do you know breathing maita matano after every 30 minutes you can lose weight. Aya huhia na hinya maita matano thutha wa ndagĩka 30 muthenya mũgima kana after every 30 minutes kauhia na hinya maita matano tu ati wewe uguo jikare togo gahuhia na hinya maita matano ngetera ndagĩka 30 gekaguo rĩngĩ okorwo ndaragio nĩ ũritũ kana nĩ kilo ciakwa nĩ ikunyihanyiha. Wow, that's nice. Fat icinaguo nĩ oxygen rĩrĩa wahuhia mũno rĩ wongerera capacity ka burn fat nĩ ta kũhuha wahuhĩrĩria mwaki ũcine maguta marĩa me mwĩrĩ. Na nĩkĩo wĩragwo wathiĩ gym extractor makwĩraga atĩrĩ hingĩrĩria tiga wĩyũmie tiga kũre hingĩrĩria oxygen nĩ tũrabatara gym ũkĩoyaga rĩ mũngĩ stretch muscles ciaku rĩ na oxygen nĩ ĩrongerereka mwĩrĩ-inĩ waku uguo nĩ ũkoraga he handũ mũndũ ateng'eraga ndarathigina na ndarahũma tariu tuma handũ ũhoro wa kũmanage the uric acid. Uric acid gĩko nyingĩ makĩria rĩ nĩ irehaga thĩna twĩtaga the gout na gout tuga is an attack nĩkĩ tondũ uric acid is a sudden atĩ no ĩkorwo nyingĩ of a sudden either ũgwĩkaga ũrĩa change ya weather yacenjia cia liquidize na ihenya ũkagĩa attack nayo rĩu nĩyo twĩtaga the gout. Nayo gout na indo kĩũĩ mostly andũ arĩa makĩragwo gout twarĩa nyama mũno tugaga nyama ndarĩa mũno ndagĩire gout maru makwa nĩ marehaga thĩna na makehĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho. Gĩtũma tũnyitĩrĩre hau tũgacoka hau hagiĩ gout thutha wa mohoro ma thaa thita mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamũingĩ na reke tũkĩigua mohoro ma thaa thita tũbe tũkinye kũrĩa gwa Shell. Yes, thank you. Anko Wahianyu. Karibu sana. Asante sana. Yes. Na wagaithio nĩ Matsa Menswear. Ndagĩire kamono. Agwĩra ũthi hau West Radio ũgĩre igoti. Nĩ ahũrĩre tukiumĩra ũguo. Ũgĩre shati. Kwambatĩra harĩa. Yes. Na ũgĩgĩthiĩ rĩ wĩkĩre haha betũrũ ya Shell ũnyue Shell fuel save. Haha kĩanda ha Ojijo. Ojijo road ũnyue Shell fuel save. Nĩ tondũ Shell fuel save nĩ thondeketwo na njĩra njega makĩria ĩrĩa ĩramenyerera engine ya ngari yaku atĩ engine yaku ĩgaikara ĩrĩ o njerũ. Ũguo nĩ maguta mathondeke wega magathera makĩria atĩ wĩgwĩkĩra full tank nĩ gũkũhota gũkũhe nginya kilomita 15 makĩria. Na kwĩna Shell fuel save ya betũrũ na ya dithũrũ na Shell makĩria mokorwo ikinyũrwo kĩa maguta no gũteithĩkĩra kũu na ũgĩkĩenda handũ ha kũrũgama ũgĩkĩenda kũnyua gacai ũngĩenda tũmaũndũ ta tũu ciothe nĩ ũgũcikora thĩinĩ wa Shell ĩyo ĩ hakuhĩ nayo. Ũguo watũ kũnyua maguta Wahianyu mwaũra wa Wanjikũ ndagĩtarĩ Chris Wambui na wewe na nduthi na matatũ watua kũnyua maguta ingĩra kĩnyuĩro gĩa Shell ũnyue Shell fuel save. Exactly. Nĩ tũracoka thutha mohoro ma thaa thita na ndagĩtarĩ Dr. Chris Wambui wa mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamũingĩ. Mohoro wa Wanjikũ nĩ akinya atũnengerie mohoro ma thaa thita. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Andũ aingĩ managĩa na matanya ma kũgũra buroti no magetigĩra. Ithuĩ ta kamboni ya Top Care twĩna mũbango wĩtagwo professional undertaking harĩa tũgwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na gagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction nĩgetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000
1/3 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na kuoma 2 turakwenderia 285,000. Tusherere Ruiru Town Greek Towers first floor kana Ruai Town Ruai Plaza kana tuhurire thimu 0708 000 999 oregi 0708 000 999. Top Gear Lands, your trusted home for investment. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muigi. Mtu anatuambia tumlipe mama amejifungua mara 9 kwa mwaka. Ngai arehirwo nginya na rori ni iroka na misigeria minene maji gutufia twira magituingataga makenumaga. Huwezi kuwa sisi tuko tu tunachaguana, lakini ndio inafaa kuwa inatuchengea kazi, wanaenda kutumia sijui nini, kukutana sijui nini. Maandamano yakifanyika ikuwe tu peaceful, wasiharibu mabiashara. Nyati hida nilikinyete nigetha bururi unanire njungwa nigetha twaranirie maundu maria mahutia bururi. Oma uigiririku no shaba. Muigi wa Mount Kenya hororio ndugetikire gukuo ni uteti wa ukabira na mbeu njithi no marathingatwo gukorwo magikirira hari kothi cia moko. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayo ka muigi gikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita ni huko igitegwo na itate haria cionerwo cigeikia na noguo athuri maracokereria magiri na no mongururu cia micii njitagwo Mwaura wa Wanjiku. Thikũ igĩrĩ thutha wa atongoria ha mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua gũtiriha icera mwena wa Naroko, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩbũrũri wa rũrĩrĩ rwa Maa Lena Ole Nchoe nĩ amenereirie icera rĩu rũndũ ũmwe na ateti arĩa marekinyĩtie kũu maumĩte mwena wa Kĩrĩma, akiuga nĩ makoretwo makĩgayũkania bũrũri. Nchoe haugĩte kuona andũ a gatagatĩ wa bũrũri marĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri matibatiĩ gũkorwo magĩtĩkĩra gũkuo nĩ ũteti wa muhirika tocio. Kama tukikuja kukata inchi kama sehemu kama wale wanayoita sisi mulima, na wale wasio wa mulima wataenda wapi? Mulima ikijengwa na inchi hizi zingine siwesho sisijengwe kwa sababu sio mulima. Nyinyi mtoke mkaende mkajenga mulima na muache yenu, na yenu hapa sikiharibika nyinyi wote mtahama kwenda katika mulima. Kwa hivyo hiyo ningetaka kuwashauri hata na wale wa mulima, huwa tunaishi pamoja na wao katika kila kona ya nchi hii. Mutongoria uyu wa rũrĩrĩ rwa Okabi akinyereirie kuga atĩ ũteti ũyũ ũngĩaga gũkorwo ũgĩtirihwo waiya gũcũngĩrĩria njatũkano. Wasifanya watu wajishukue kama wanaishi katika sehemu za wale wengine kama mlima. Wawe wanaishi kama ndugu sao, semeji sao, nini yao, na hiyo ndio inapaswa tufanye. Walikuwa hapa ile grupu ya wapinzani wakisema Ruto must go miaka 5, na hii nyinyi mkisunguka miaka 2 kufanya hayo, wewe kama utakwenda kuingia siku moja, wewe utapata kuimbiwa nyimbo, utapenda uimbiwe nyimbo hiyo, kwa sababu utakuwa umefundisha Wakenya wengine na wengine wawe kasi hiyo ndio tutakuwa tukifanya katika siasa ya Kenya. Andũ ethĩ nĩ mathiĩte na mbere gũthingatwo kũhĩmbĩria kothi cia moko, kuona kothi ici nĩ ikũmahe mĩeke mĩingĩ ya kuona mawĩra. George Kimani arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Cukuru wa gũthomithania kothi cia moko wa Mathioya Technical ũrĩa wĩ itũũra-inĩ rĩa Kamacharia nĩ ũthiĩte na mbere na kwamũkĩra arutwo arĩa marathoma kothi itiganĩte. Hama rĩtwa njĩtagwo Njora Mujoga, mũrutwo mũnene wa Mathioya Technical and Vocational College. Kothi iria nyingĩ gũkũ twĩna kothi varieties of the courses ciĩ gũkũ ũguo, na nĩ twangia advice andũ arĩa mena kũu ũguo nja arĩa matarĩ na kĩndũ mangĩka, okorwo no arĩkirie form 4 na ndũrĩ ũrona handũ no ũke ũthome
tondu mundu wina kothi ya moko na mandangirarira. David Githaiga niwe murutani munene cukuru-inĩ ũyũ na atarĩria atĩ thirikari nĩ itũmĩte indo na macini njiganu iria arutwo mahũthagĩra gũthoma kothi ici. Mathioya Technical in several courses that we are offering. Tuna courses nyingĩ twanjĩrĩirie cia automotive, kwĩna electrical department, kwĩna cosmetology, kwĩna agriculture, tuna kothi nyingĩ mũno na kwĩna ingĩ njerũ ta rĩu home based care ĩrĩa tũnyitanĩire na Kereine Mission Hospital. Agĩthingata arutwo kũhĩmbĩria kothi ici atarĩria atĩ arĩa maithoma mena mĩeke mĩingĩ ya kuona mawĩra, kuona atĩ no mandĩkwo kana maige mawĩra mao. Koguo nĩ ndĩrera andũ arĩa othe megũkũ Mathioya na kũrĩa kũngĩ moke gũkũ, you a young person come uthome ũhoro wa kothi cia moko, tondũ kothi cia moko nĩcio ciraheana mawĩra thaa ici. Arutwo nao nĩ moretio gũkũra na iheo ciao na kũrutithia taranda ciao wĩra. Rĩtana nĩ rĩgĩikio hĩndĩ ya mambũra ma ũndũire marĩa matabanĩtio cukuru-inĩ ũyũ. Tũtirĩ twagĩa na mũthenya ta ũyũ rĩngĩ na nĩ gĩkeno kuona atĩ twĩna iheo imwe tũtaramenyaga no tũgĩe. Kothi cia moko na talents nĩ njega. Mũndũ ena talent yake nĩ ĩteithagia na courses nĩ njega. Kameme FM kuma cukuru wa gũthomithania kothi cia moko wa Mathioya, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kemani. Riendekithia rĩa watho wa ũthũrimi wa kĩhoto gĩa kũrũrũngana nĩ ũkĩrĩirwo rĩrĩ Akenya mathiĩte na mbere na gũcakaya na bamĩrĩ cia andũ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Zakari Kamau wa Njũgũna na riboti makĩria. Riendekithia rĩa watho wĩgiĩ ũnyabari wa mĩrũrũngano ũrĩa wendekithĩtio nĩ mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nairobi Esther Saris ũrĩ na mageca marĩa nĩ mũhĩnga mũnene harĩ kũũkinyanĩria, ta ũrĩa Mũcina Kahara ũrĩa nĩ mũthathaũri wa ciĩgiĩ ũteti kuma mwena wa Kabete aratarĩria. No marũrũngano ma mũingĩ ndũrĩ ndũngĩhota kwĩra mũndũ auge atĩ nĩ andũ aigana mararũrũngana. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ tie kĩro mũthĩ makora bũrũri makaĩka maũndũ marĩa marona nĩmo mega ma kũmarangĩra. Watho ta ũcio no maũthondeke thaa ici, no hĩndĩ magakorwo matarĩ thirikari-inĩ ũgakorwo nĩguo o marona watho ũcio nĩ ũramahinyĩrĩria. O tũrĩ ciĩgiĩ marĩa maroimanire na mĩrũrũngano ĩno, arĩa marĩtie na metha ya mohoro marĩ mwena wa Kikuyu nĩ maroria kĩhonia kĩrĩa kĩrethwo makĩria nĩ thirikari kĩrũmbũiye bamĩrĩ iria ciũrĩtwo nĩ endwa ao. Marĩtwa njĩtagwo Karo Mũtegi, harĩa TikTok ndĩtaga Karo Fashion. Irabi ciakwa gwĩ bamĩrĩ nĩ ya Boniface, wĩ mũthirikari, wĩ mũthigari ũhetwo ũrangĩre mũndũ no ti kũmũraga. Nĩ ũru mũno kũhingĩra andũ mĩtambo tingĩahũmenyire tiga wa rekordirwo. Marĩtwa makwa nĩ MC wa Mũting'oe, chairman wa Happy Family Rock Association. Twakira anga mũndũ ng'ania nĩ ũyũ, twakira anga ng'ania nĩ aga. Ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo wĩna ruo rũingĩ mũno. Aciari arĩa ciana ciao kuire thĩinĩ wa andamano maigũrĩra TV ciao makaigua atĩ ng'ania nĩ anyitwo. Ningĩ kĩũndũ kĩrĩa rĩ gĩkaga kũmanyita rĩngĩ. Tagwo Catherine Wambui, korwo ta rĩu andũ arĩa maracokire kũragwo andũ ta Boniface na arĩa angĩ family kũringana na ũrĩa ĩrĩ thaa ici o nĩo maraigua ruo mũnene ũrĩkũ angĩthi ona president angĩtũma kĩrĩa gĩothe angĩtũma aciari acio matingĩhil tondũ nĩ maciana icio ciarokete gwĩthũkũmĩra kama kawaida ya wa mũndũ ũcio akahũrwo thimũ na ciana ciake akerwo atĩ mũthuri wake ndarĩ ho. Atumia acio matigĩtwo na ciana icio mekwĩra ciana ciao babao athire kũna nĩ babao ndarĩ mũici ndarĩ kĩ arĩ wĩra o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nte yake Abu Kameme FM tagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Kĩama gĩa gũtetera arutani kĩana atĩ nĩ kĩũrĩtie kamĩtĩ ya kwandĩka arutani ya TSC gũkinyanĩria waragania harĩ mũtaratara wa kwambatĩria ngathĩ ya arutani. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Collins Oyũ augĩte nĩ gũkoretwo na mũthutũkanio mĩhang'o-inĩ ĩyo na kũrĩa arutani amwe marakorera wĩra-inĩ matarĩ mambatĩrio ngathĩ thengia wa gũkorwo na rekondi njega ya kĩwĩra. Oyũ augĩte ũndũ ũyũ waga gũtangĩkĩrwo waiya gũcũngĩrĩria kwaga mayũ ma wĩra harĩ arutani amwe. Gũtuĩkaga atĩ nĩ ũndũ kũringana na maandamano marĩa marĩ ma Gen Z last week. And we really question because we have data of our colleagues who have overstayed, stagnated in job groups like forever. And a situation where a teacher who taught you and you're also teaching the same stuff, this young teacher gets promoted and the teacher who taught this young teacher has stagnated for over 25 years. Doesn't add up. So these promotions were really questioned. Muhrama game gũgũkinyĩra wona ciehanda thaa mũgwanja njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555.
Wakinya thainya mitambo-ini ya kameme kayuka mwiki Jumatatu nginya gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka mũthuri wa kĩrũmba aka Bibi Tops. Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja kameme Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya gatano mitambo-ini ya kameme kayuka mwiki Kameme kayuka mwiki ithuĩ tũtigagĩrĩra nĩ twakũiga kuo na mohoro maithĩrano na tũgĩkũhũgĩra mohoro tũhungũraga guothe kuma itherero rĩa Gacaguta ndĩkinya kaunti ya Nyandarua Kiambu njĩtagwo kaunti ya Uasin Gishu kũrĩa kũrĩ ũgwati ona nginya kũrĩa kũhiũ tukaigĩra o nginya kũrĩa kwĩmbĩtĩka mohoro ma kameme kayuka mwiki oma wĩigĩrĩrĩku no camba. Alright, mitambo-ini ya kameme kayuka mwiki tũcokereria wega arĩ thaa thita tũketie ndagĩka 12 handũ-inĩ ha Baby Top nĩngetwo Uncle John wa Hienyo. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba the Tea Master. Tũracoka rĩu twĩna Dr. Chris Wambui mwena ũrĩa ũngĩ nake Stacy Arigoko studio cia kameme kayuka mwiki na wakamene tũcokete kũrĩ ndagĩtarĩ tũkinye kũrĩa gwa Shell. Yes, Shell maratũmanyithia atĩ rĩu mena maguta ma Shell Fuel Save marĩa mathondeketwo na mũbango mwerũ wa gũtigĩrĩra atĩ rĩu nĩ mega makĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ maramenyerera engine ya ngari yaku makamenyerera ngari yo yenyewe gaikara ihinda iraya na mũno makĩria makareka ũthiĩ nginyagia 15 kilometers extra wĩgwĩkĩra full tank nĩ kuga atĩrĩrĩ matirahũthĩka mũno especially kũringana na mũtwarĩre waku wa ngari ĩkorwo ndũmĩrangaga mũno rĩ nĩ ũkora maguta maya nĩ megũkũhe kilomita 15 gũkĩra ũrĩa ũthiaga hau kabere. Ũgona watu kũnyua maguta ũkaingĩra kũndũ guothe ingĩra kĩnyuĩro kĩu kĩ hau next gĩa Shell ũmere ũrenda Shell Fuel Save diesel kana ya petrol. Ũkĩenda kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ Shell na wĩingĩre thĩinĩ wa rũrenda nĩ www.shell.co.ke. Alright, na tũrete gĩthaki araji watu na gũkorwo kĩthao gĩthondekera family yaku gakima kega nĩ kamũtu wa Spencer Premium Maize Flour. Yes, ũyũ mũtu ũkaga wega mũno. Tarĩu andũ arĩa mamenyete thiri ya mũtu wa Spencer tarĩu ũgakora mĩkawa-inĩ tarĩu ũgĩthiĩ ta Spice ũgĩthiĩ Legacy Rwaka ũgĩthiĩ kũndũ ta kwa Karusi ũthiĩ ta kwa Jimmy wa Choma Bite ũthiĩ kũndũ ta Sharina ũthiĩ kũndũ kũingĩ na nĩnjũĩ no andũ no matwandĩkĩre arĩa marugaga kũrugĩra customers ciao na mũtu wa ngima wa Spencer ũgakora atĩ ngima ĩyo nĩ yendetwo mũno na ndĩratigara na andũ nĩ marerana handũ hana hana kona ngima ĩrĩa cama mũno yethiaga handũ hana tondũ hau harugagwo ngima ĩthaka mũno na mũtu ti ũngĩ kumbe thiri nĩ mũtu wa Spencer. Exactly. Na Friday nĩ twakorwo tũgĩcanjamũkĩra live kuma kũrĩa Gĩtengera harĩa nja ya Eastmart supermarket nĩho tũgakorwo tũrehetwo nĩ Spencer ũguo we mũikari wa Kitengela na matũra marĩa marigicĩirie tupatane hapo. Team Canjamũka will be there. Baby Top Dada Sara mũndũ gwĩtwo Kufai mũndũ gwĩtwo Tata Esi Triza mamake Moraya Karaiko Master Stacy wa Digital na Tea Master Chef tũgakorwo tũkĩcanjamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kitengela this Friday. Alright, ndagĩka ĩmwe tũkorwo tũgĩcokeria wega na Dr. Chris Wambui. The city is buzzing with euphoria. Let's connect with our correspondent on the scene to give us the latest update. Buddha, why are you running? Ni Koro, bro. Koro? I got money from Koro. Nimebambika. Pesa iliingia very fast. Chanuka, Buddha. Well, I guess you have it. It seems Koro is behind all these good vibes. Download Koro Loan App today and say hello to easy lending. Terms and conditions apply. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ.
The Harbourland Limited makoretwo magikwenderia migunda kundu kwina value na riu ni matumurite Zani Phase 5 kuria Malindi broti iria ciukite na all prime amenities ni ndagika 30 kuma Malindi town o hauritho na iniuru kuma Malindi airport. Mugunda uyu no kuhireirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. The Harbourland Limited magikugwira miaka 8 magakunegereria mugunda uyu na cash offer ya shiringi 70,000 peke yake na oho ni marakuhe mweke wa kuriha na mieri 6 ukariha 120. Share wafici cia The Harbour Royal Greek Towers kana hore thimu 0707 177 177. Alright, mitambo-ini ya kameme kayo kamigino kuririkania gatheti yaku ya PD ne koretwo yote kinya ria mwanya muno gutigira tunakorokia mukira mohoro magishomo kogwo thiini wa thimu yaku urabata gukoroki download PD app thiini wa thimu yaku wana weka ogwo mohoro mothe makiumira megie mathako entertainment odumwe na maundu megie the cianaja ona ginya biashara mothe ginya uteti makiumira okoro ukimamukira thiini wa thimu yaku papo hapo hatari gweterera no kiririkane o muthenya wakorokia mukira gatheti yaku ya PD hatari marihi Mitaboni ya kameme kituke kule Dagitari Dr. Chris Wamboi na dinadomelika ya shigano na drakoro giulio Dr. Chris onekaga ko riria tari mitaboine inge monyitako Thank you. Musti alikuwa mitaboine uko kule magi Kenya na omali maita megio kidani mitaboine kole magi okora yes leo tale vitali thank you muno murora riditora mitaboine no thank you ndo agukiuria kiu ndo ni gukiona ni urathikiriria yes na tuko na branch nyingi tuko na branch mona na Ikuru Naivasha Nyahururu Nairobi Gitengera na Keno na tuna branch nyingi turakigura mwena uria wa Embu ogwo mundu angikona concern no tuhurire na baitu 0721 500 900 gifogo mugwanja 21 500 alright yes ogwo na still no ogukiuria ciuria no tugucokia na hekiuria duka hekiuria muno gitokerio ha hika play kiahania kuziga undu kaunika haurite andu ingi muno tondu mustiro ngirora thina uria tutahia Tanzania ri andu ingi muka atiriri ndairo ndina hania na option no yo ni bwetu guthinjo ugwiciria kaundu kau nikarahahura andu o mundu ero na hania ri kate before get operation ka guthinjo hania ri no giro kumenya hania yumaga ko hania yuma pressure ya nda pressure ka igatuma kindu gita split muscle bulge kana cihinguke ugo ni kugona no uthinjo ne shoke tondu angiko pressure dina sovori the notion no ikate no gushoka gucikirikyo ni ndona kiurio muno opportunity ciakwa ugo ni ngwenda gukiria ngo ndimeno magiteithike na to nginya giko operation na the seal ugikikoe na concern yo mathina ma health ma ugima mwega wa nda no makihurio the same number 0721 500 900 na magugiteithika tuma haria hangauti na nweka wega tondu no ndakihota kilo comment ni cio nyugo no turagithoma comment he mundu uri atiriri haya uric acid ri ni arthritis thina githaru tuire guku oka gutira horo wa arthritis anobia aje na uric acid kare kendo kimwe tuira tiri which na so for that one uric acid ni tuga ni toxin ni giko kiria kiumanaga na kiria turiaga but tutiriaga uric acid turiaga epulin rutwambia na uric acid ni riri andu aingi ni makona uric acid no baadaye magathi guthimwo riria marungo marehire thina makoneka mena thina wake arthritis no mathio gutho kurigitwo ri matikurigitwo uric acid makurigitwo yo arthritis uguo ndariri nyingi icio twatariria ri citiguthira no ndakonywa ndawa cia arthritis riu ndikana wanyita niki giatuma koguo giko
giko kiria gigutiga roho no ni arigitwa arthritis ugo dariri nyingi iria arari onacio ri no ariko nacio no ariugaga ati ni maguru makwa na thi mahehaga kana ingikinya rucini ingiukira rucini ri itanyuite mai ri no nyuire mai niguo njambie kuigua tucindano tu ni twathira nikio ko gika wanywa mai no ku dilute kuringura uric acid kunjirite na concentrated nyingi ugo riu no akiona atiri tondu twari uhoro wa marungo ri no gintu kiari kindu giothe kingi affect ki marungo na ndauga atiriri the reason ona twambiri nayo uric acid most ni affectagwo ni heho muno ugo ni kuga mundu no akonda na thina wa arthritis no kwagya heho no affect ni ki angikwena uric acid no affect ni joint ciake no ti kuga na arthritis marungo no megutura ni kuigua ruo maguru ni akuigua gutheca theco ko makinya ntari kugandirira uguo ni akuigua mugongo gitura no ndaraturagwo na ni akuigua kirio ni mutwe no heho ya thirari tondu tugathi tuthirite no nego mundu ucio ndena arthritis uguo ni kuga no ambie hau na ugete ni ndagitari hau niho ndambiria no riria ndaikari riu joint ciambia kurika riu ndambia guturwo ri riu hindi yo niro ndathire ngithimwo na ngirikana ndina arthritis okay uguo serious na kio ni understand niki twambire na arthritis tucoke na hari he gout riu niguo gout actually the same thing gout is an arthritis no irehagwo ni uric acid riu toxin kana dawa ici kana giko giki ri ikarehe arthritis ino tureta gout ndanyita na nikio tugaga an attack of a gout tiete korwo throughout haria uric acid ingihera muno ri igakugutha na nikio itagwo sudden pain ugo ni hau kuigua atiriri ni ngiria kanyama kachoma gout no iriukira ti gout yukagira uric acid no ingihaga mwiri to ni urire giko kirio twirire tombete thorokie nyama tute warega ndaria giacino ndaria riu nayo uric acid ri yongerereka ndaigua maguru ni marehe thina gout ikabatira gout ikagwata wanyita haya the same person ne kugati ni kigeria nywe musufa gerie ndika niguire handu ndakiria twiri no nginye kabororoka ugu tugati despite guko tugithondeka mathina ma arthritis ri no gintu kamba tugatauko maraumaha nigu tuke wega nigu mundu ndagagiture na ndawa cia painkiller na ni kaundu angihotire gusolve na menye uria angi manage mucie na uria angi ukona thibitari agiteithike tondu mathina mau ni turagisolve na tugaiko tugiteithia andu ugu andu ni maki understand gout yukaga as an attacker na attackaga riri as a burning pain no rego mundu auga na gucinwa cinu aigua kuhia uric acid ni gucina burning sensation no ni kuhia ukaigua kiara kiu ndigua tagira kana mwaki na igatuika reddish na gikaimba no mundu ucio anywa mai maingiri kana aigira kindu kehu ri akaigua kindu kiu ni gekate ni kiahora horera but that is not a treatment no ginya tuteithĩrĩrie excretion ya higo ciaku niguo ningĩ citikagĩe thĩna wa kidney stone nĩ tukiuma hau ũguo gout ndĩngĩhonwo ũtathondekete uric acid kũndũ ũngĩhonia gout ũkũbatara kũhonia kĩrĩa kĩratũma ũkorwo wĩna kuhia guku na nikio rakora andu ingi makigumirwo ni uric ni gout tondu maraheo painkiller mahorerie ruo no thina ti gout thina ni uric acid uguo no nginya tukete to excrete kana tuteithĩrĩria ku support system yaku kuruta uric acid na uric acid ri ni ambagia na dalili cia before uguo ndakwa ni pain uric acid ambagia na kuigua mwĩrĩ mũnogereru ukaigua rimwe ndurenda gwĩka ũndũ no kathaya yakeria ri riu niho kwambia gutuika nyingi nginya saturation ni ya thakame na ikanyihia the hemoglobin capacity kana kamuhuko karia gakua riera ri gakoke na toxin nyingi ugo karakua riera nuthu ugo niko igwa mundu akwa thiku ici ndaruta kawira kanini nganoga thiku ici ndiratengera kana ngeka ka exercise kanini ngahuma muno most ire ni symptom ya kuga mwiri waku ndahota ni urenda gu support either utige kuria toxin kana irio cina giko kingi maguta maingi indo icio ciothe kana wambie gukorwo kenda standard mwiri waku ni wakona overload ya giko kingi ugo ndahota kuruta giko wega ugo nwega andu makahota ku hau haya tuma hau ri ni tugo horo wa gout
na uric acid ici ni sister na brother no nginya cidirwo cicieri tungima hau ri ni kuri type ĩngĩ ya arthritis ni kuri type ĩngĩ actually ni kuri type ĩrĩa irakũra is a lapid ni ruhani ciari ni wega manyite caution ĩtagwo juvenile arthritis iranyita ciana juvenile icio ni ciana na ni wega andu mamenya atiriri ni kuri type ni kuri genetic juvenile arthritis ate mwiri wa mwana ungikura akorwo obesity ate na weight nene ni oriturwo ni marungu na niguo tugaga kana gatungu gako ni very healthy ni kanaria wega muno ni wega ukorwo na caution gatigae tungu BMI na nikio tukoragwo na BMI ate despite we urenda mwana ri tuone capacity utungu wake ri mwiri wake ni urahota gukua tutigakwo ni strain muscles na bones yake gakora ti hata gwikua gatiahota gwikua uguo ri iyo ni rehaga juvenile arthritis na treatment ya mbere ni kwamba kumenya cause uguo ngikona ni weight a shade of weight kuri angi magia juvenile arthritis progressive ya height kwa mwana ni araihuka na ihenya muno uguo mahinde make ri rate ya kuraiha ya gukura ri iguru muno uguo ni marabatara calcium nyingi muno nigetha makure manenehe uguo na video niguo makome strong na magnesium na zinc nyingi uguo ri no nginya nawe umenye atiriri tondu ndungikihota kuregulate uhoro wa height ri uri ukumanage ki magnesium calcium indo icio ciothe uguo ri icio ni indo igire twenda gukona caution ni undu wa ciana niguo mwana uri nake tige kuheo painkiller tondu no cia mu affect mathina ma nda gut health agia mathina ma ulcerative gastritis kana no agia mathina ma ngoro na higo niguo to avoid mathina macio ri ni wega ugoka na murwaru mwana waku ka check up BMI tukathima maundu macio mothe tukona hai tukona niki arabatara niki guo maundu macio mathire na ingesti fataraga treatment that's the good news icio cia ciana fataraga kumenya niki ukaregulate ona ito tia gicofu hau kau ni gwendaga ciana nyingi citige gutwarwo thibitari cikaheagwo painkiller ati ni undu wa marungo asa menya the cause before even start the treatment iwe ngiri nayo ni arthritis tutaga rheumatoid arthritis rheumatoid arthritis ni giaga andu aingi muno na this ina andu aingi mostly mena stress ni undu wa rheumatoid arthritis niki rheumatoid arthritis is an autoimmune ni kuga atiriri awe uria wina mwiri mwega ri uria wina hinya muingi ri wihathika-ini ya kunyigia autoimmune ona ndaikara wega no ngia arthritis exactly niki na niguo ndimenyereire hindi iyo no challenge iria nene haya no he undu ungi research iria tureka turuga atiriri mwiri wa mundu ri ni uri white blood cells iria ciugitagira white blood cells yaku cige disturb kana cige disrupted kana gukona infection jeshi ciaku ni kuongererwo ciongagĩrĩrwo white blood cells yaku cikongererwo uguo ngikona huthira ya gukorwo ni uragia infection kana ni urarwara immunity yaku irika producer white blood cells nyingi jeshi cigatumwo nyingi na hau niho ungigia abnormality uguo ni kuga ati no cithondekwo nyingi muno na nikio tugaga atiriri andu a blood group B ri Chef Gathemba ni njiguire kiugo horo blood blood group B ri tugaga nio makona white blood cells nyingi muno uguo ni kuga ati nio makona immunity the strongest muno uguo ni kuga ati nio mehatikaine nene magiko ni makurwara ri kama ngikio ni makugia mirimu ingi ri ka murimu ka infection igiri either cia H pylori cia pneumonia na actually blood group B iko ihatikaine ya kugia mathina ma pneumonia niki tondu matiguaga heho white blood cells no nyingi no ciramagitira nginya heho uguo ri temperature ya mwiri ri ingithie below ri no ahuhie riera agie pneumonia uguo ri akinywa antibiotic iria ri mwiri wake no produce white blood cells nyingi muno na nikio andu aingere magite either TB pneumonia infection cia nda infection cia mathugumo na mundu wothe wina thina wa diabetes ka mundu wothe wina mathina ma chronic illness ka ni arahuthira ndawa kwa ihinda iraya acoke ahone ndikaru no anyita ruti ure he uri utakuhona na ru uri ukuhona acoke ahone white blood cells yaku citiga gucia indo
Itena wira ruta. Niyo no gwe fulera. Sine fulera. Ugo no ciambia kujia taxi cenye cikambia kuhurana. Ni kwaga wira. Ugo ne kuga atiriri. Ungikora ni wathondekwo tibiri na ni wahonire ri. Ni wageire gukorwo gwe caution muno. Kuthikiria dalili ici tugukorwo tugitarĩria cia rheumatoid arthritis. Niki tondu ari stages ya rheumatoid arthritis ri laboratory kana githimi-ini ndingioneka. Ekianjia ona wathi thibitari ndagĩtarĩ ndakumenyekana wĩnayo. Wathimu. Wathimu. Result ciguka negative. No thire kwenda ndagĩtarĩ tondu wĩna dalili. Koguo wĩnayo ndĩranjia kwĩrehe kana ndĩranjia kuoneka kana kũiguĩka ona wathimwo ndũkuoneka wĩnayo. Koguo nĩ kuga atĩ nĩ ũrĩiguaga stiffness ndwara ciaku gĩtambũrũkio ũguo rĩ ũkaigua nĩ ciregatha. Ukambia kuona ati tupigmenti-ini twaku twa ndwara ri kana ndwara-ini ciaku ri twa joint-ini cia ndwara ri ni cirahana ta cirenda kuimba. Na rimwe wokira utuku ri ukaigua ciara icio ri ni ta ndwara icio ni ta cie ndito the heaviness. Ndo no caution urarigwo niki kwathi na mbere. Ugakiuga tondu ni umenyereire na ndagĩtarĩ augire waigua dalili thiĩ thibitarĩ ugathimwo kahũrwo x-ray ugathimwo rheumatoid factor igakorwo negative. Ukerwo riu weri na ngoro ite indo ndito na ngoro hakuite riu no indo icio ũgĩka ũkũregulate ũkarika ta rĩngĩ he iyo kana nĩ wakuĩte kawĩra you assume it's the same ukauga na nĩ ngũrora nyone ĩgaikaikara ĩgatiga ĩkahorahorera ĩkambia rĩngĩ ũkona atĩrĩrĩ riu nĩ ciara igĩrĩ cirakorwo ci stiff ici ingĩ ciratambũrũka no kĩmwe nĩ kĩrakwama kĩu kĩngĩ rĩ nĩ kĩimbu na nikiragogonyoka nikira develop deformity kana nikirehera haria kiagiriire. Haya alignment yayo ri riri sawa nikiurite kirora line. Haya ugu kona atiriri joint ya wrist kana haha guoko-ini ri ikambia gutura ikauma hau igathi ciara-ini iria nene ukambagi kuigua kiara kiu ni ciregatha na ni cirambia onacio kũra cihana ta cirataganuka. No tuga rheumatoid arthritis ri to nginya ati kona dalili icio no yambie moko no yambie maguru no yambagia the smallest joints tũrĩa tũnini mũno tũrĩa tũnini mũno tũrũngo niki tondu tu nĩ twĩna ngirithi ĩrĩa nini mũno synovial membrane. Ũguo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩthira ya mbere tondu tuga rheumatoid arthritis ĩrĩaga the synovial membrane na synovial membrane ri iko a part of protection. Ũguo yambagia na protection nĩkĩo ĩretwo autoimmune kĩrĩa kĩrakũgitĩra nĩkĩo ĩrambia ku attack. Ũguo nĩ kuga atĩ ngirithi yambia kũrĩka rĩ rĩu nĩho haha wĩra ũritũhaga. Ngirithi yambia kũrĩka rĩ cartilage yaku nayo ĩgakorwo ĩ tough. Yatuĩka tough rĩ yarĩka rĩ kũrĩka tu kwa cartilage kana kinyama kiria gitwita gitairi giko kirauga wange bujeri-ini nduka kigucuki ti kinyama na ti kiroa kiu ndukanengere kiu nikio tereta cartilage kiu nakio ri nikio kingirika tu kurika iyo nayo geto osteoarthritis. Ugo osteoarthritis ri ni kurika gwa cartilage. Rheumatoid arthritis ri ni kurika kwa synovial membrane kana ngirithi guthira kwa ngirithi ndigana wanyita na nikio rakora andu aingi atiriri mundu ni athire athimirwo thakame oneka rheumatoid arthritis no cartilage yake ngikoirikite ri ndingionekana thakame-ini kahurwo mbica niguo tukona the spacing kana irarika kana irakundera kana iracekeha the thinner the same tugaga the cartilage ni irarika. Uguo ni kuga atiriri no kona arthritis cigana cieri tũngĩgĩkorwo ndagĩtarĩ agũthimĩire thakame na akwĩra nĩ ũguo ĩno ya cartilage ndĩkuoneka ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ chances ciaku cia kũhona nĩ ciraritũha. Na rĩu haha nĩho rĩu ndĩrenda kũhe andũ mwĩhoko atĩ synovial membrane thaa ici tũikarĩte nawe twĩna ũhoti wa gũcokia. Ũguo ĩyo nĩ baida ĩyo nĩ plus kĩmũgũcoki kĩrĩa kĩmira kĩrĩa fluid ĩrĩa haya fluid area ri yacoka ri ni kuri kindu gitagwo the synovial membrane kiria kimigiragagiria ati ndikanyorothke ikamikava ne ibaga niki tondu kiambia kuthira ri membrane ira iciragia ati ni guitikira itika ikeimba niguo igathe
nigetha ikigeria tari kuhingiria ndigaitike ukagia riu ni kuonaga ciara cia mundu ciothe ciambia kuimba joint-ini na ciambia gukorwo cie Steve uguo ni ciregatha riu kwigatha kuu ri nikuo gwitagwo locking joints kana ta cihingika kehinga uguo mundu ni aguthia kunyita gikombe agakwara ndangihota gutamburukia na ndangihota gukumbasha igaikara uguo riu ni ambitie gukorwo riu ni ambitie kure synovial membrane na ni ambitie kuhutia cartilage na no iko ambitie kuria ki ihindi uguo ngithio thimirwo life ni kuoneka no riria kuthia uguo gutamburukia cigake kari cikarira ri ukaigua turuo ri ukaigua kuganda ri wathi mundu gwika atia ndikuoneka nikio njiraga mundu atiriri ni wega ugakorwo ukimenya atiriri wathi thibitari ri no wathi muona ni weru ri seek alternative uri atiriri ni ndagitari ndaiguire ndagitari tekethi ono gundu guka guthondekwo tekethi ndimuthikiririe andariri iregire kuoneka niki ndikano anyita ndiraigua ndina turuo ndina tumundu turangia turoneka ndikano rathi thibitari uke undu ena thina no thire ni undu andari ndani na kuria he handu hana gutura no matinona nginya ingi ukameraga he kingi ndaiguite ona kiu ki hau ni tuthimite ona kiu kingi ciothe ci negative thina actually thina twetaga dyspepsia indigestion nugiaga andu ingi muno metaga gas tondu microbiome guthima microbiome imwe wira muritu muno ati uroeka ino ni igana na ile thina tweta dysbiosis ino heritiga ugu most riri ni tedious ugu ti andu ingi mageragera ki ugu chances ri ugithimiro the normal test ri ndigekathe ndikuoneka ugu mundu ari toroga ni ndirwo manage gas yakwa no ni thina tofauti naguo riu twi ha early stage of arthritis ugu ni kuga atiriri onake ri no akwe hatikaini ya gukorogwo ni athi thibitari early stages na ni arathimwo no ndironeka no aikarari later on ri akera riu ni ho guthiere ndagitari tondu rugi ndina thina ri ndo ciakwa ciakambia gufold ciakambia gukogonyoka itirakonjoka na itirahingika niki kurathi na mbere ta ni tuthime ringi ikoneka iho uguo ni njira mundu atiriri ni wega tugakorwo tuki understand symptoms uria ciambagia na niki kingi happen na ni atia tungika turigiririe thina ucio ndugathi na mbere niguo tuteithike ni undu wa thina ucio wa rheumatoid arthritis ri ni urehaga uhoro wa deformities ukona iru riaku ngirithi ni rikire gakombe ni gathire mwena haya kuguru kuru ri ni kuibire ni undu wa cartilage the synovial membrane kimira kakavakaria ni kagiriri kuiba gakirigiria ka synovial gatikaume uguo ri ni kaibire uguo no yukure uguo kagia deformities no ingiria makiria ri kakavakaria gakorwo ni gakoke eroded ri ihutie cartilage ri riu ucio niguo murimu ungi twitaga osteoarthritis osteoarthritis ri mithemba iri rheumatoid arthritis no irehe osteoarthritis igana twanyitanira kana ungikorwo na history ya injury joint-ini o yothe wi hatikaini ya kugia osteoarthritis uguo ni kuga atiriri osteoarthritis ri no yuke na age niki oria wi munini ri no guthitwo maita maria manini oria rongerera miaka ri no urathi na mbere na kugutha guthwo na kugwa na ukurumana uguo ni kuga atiriri injury no gucirathi na mbere na gwika thi na kuingiha na pressure yothe ati capacity ya tugaga atiriri injured joint kana joint yothe ri atihio hatikaini ya gukorwo ina tissue soft gukira tissue joint ingi yothe to ni athukio uguo ni kuga atiriri andu aingi aria thaici maragia rheumatoid arthritis ri na joint iria ciratura ri most ni ciria cia kona pressure impacted either ni aria gwa na ngari ni aria gwa na mutungi ni aria kuwa indo ndito ni aria korwo na fracture kana iru joint yake ni ihindi ni ria tukite tu maundu tatu kana ni ena obesity ena weight nyingi mwiri wake ni murito makiria uguo pressure ni nyingi muno na ni wega andu matauko atiriri twi hau osteoarthritis ri lupus spondylitis ni type ya osteoarthritis kuguo ni sub na gikoyo kigo tugione okay ni muthemba wa arthritis unyita disc cia mugongo disc icio ni kicika ni gukomanira
kahihinyana si hinyana niki tondu cartilage ni rikite kamubira kare gatagati ga tuhindi ri gakone karika mahindi magakuhaniriria makanjia kuhutania iyo ni uri twitaga lumbar spondylitis uguo ni kuga atiriri cartilage itangithondekwo ri itangicokio ri ndungihona lumbar spondylitis uguo ni kuga atiriri utanginywa ndawa cia osteoarthritis ri ndungihona mugongo riu kiria gituma riu kiuna gitigia andu aingi kiria kigia andu aingi ni twita hiated disc ni mugongo ucio ni warika uguo ina lumbar spondylitis no disc ino ikirika ri ni ciraidire kana ni inamire mwena umwe yehera hari yagirire yehera kugiga yehera ri yahinya maso ciaku ri cina nerves kahindi gaka haria gaguikarite gatiroka cartilage ni ndia kirika igitiroka ri umenya ndiathi ate uniform ate cirathi ciri ndirathi komeira mahinde maya menathi ate marathi marikite ate uniform ate mothe ate maramenya ate mwana ucio rikite nginya ha na ni kurika nginya ha aca uguo no kore mwena wa right ngiko nugo kuaga naguo weight kana maundu maingi nugo kwa ni warika muno uguo no kuigua muno ucio no inama kidogo na no kuigua nginya mundu ni atendaga gukuhana ta elevate mwena ucio gathi inamite mwena umwe at least kahindi kare haria karenda guikara ri na gakehereria mbaru ici corner space gakihorere gagetiga gugutanga uguo gaigua atiriri mundu ucio agirwo straight ri akoinamite arugame straight akoinamite no ngimurugamia straight uikare riu uri agukurakarira tondu riu ni agukwe riu ndaturwo weci ni hindi nyinamite tondu riu kahindi gake niko gakirete gatirukire nikorire njira kora ri kangihinya nerves yaku ri hau niho riu mundu agiaga thina wa kugandaga na nikio njiraga andu ni wega gukorwo ugitaukwo nikio urigitagwo tondu no ture na ndawa cia nerves kana cia kuganda mirere na mirere hindi ubatire gukorwo githondekwo hindi yo ri wathi therapy ri mugando gekatia ugathira biu ugathira no tondu kahindi kaya no kaririganirwo gacoke haria karenda guikarira ukaigua ki kuganda kunu gakate ni gwacoka na mugongo no wambia gutura njira mundu the best way ni kwamba gucokia kahindi haria kare kagiri gaikare raini gacoke bara either by treatment ya osteoarthritis kana surgery na nikio iguaga andu aingi mangigia thina wa mugongo ni magia thina wa hip joints guturwo ni ha joint ino ya kuguru kuguru kunyitire mwi ituraga niki disc iri ri ni uramitigira uguo ri witi yothe ri umitwaragira kuguru kumwe cokagia mwena uyu utaratura riu no nginya uvacirire riu ukibiturithia ri pressure iri gakoi nyingi cartilage cikambia kurika to ni ciongererwo murigo na citiramenyerete na citireritwo haya kuku kungiri ni gutia kiehererio uguo ni kwa pressure ya nyingi ri ni ehera ugakura cartilage ni kuraga ni to ni agia na space dragiwo riu pressure yo ni athira dragiwo drahinyo drahinyo riu muno uguo ri ukamba ukahona muno uria wambiti gutura riu mwena uyu naguo ukambia gutu tondu niguo ina murigo riu niguo ina murigo ugashift ugacokia mwena uyu ungi ukainama mwena uyu ungi ugacokia mwena tukorio na muthenya ungi ndonete ugitiwe kaka uracokei ni kurahonete riu ri ni guku kungi kureka atia kuratura uguo gakoraga ati there is a time cartilage cikurika undu citaraheana space ya healing uguo rituragwo ni both sides ino iratura ugainamia mwena uyu no akora nayo ndirarikia kuhona riu kagia riu niho mundu agiaga wonje gwatura guothe uguo ri ndungihota kuhuthira maguru mau ningio njiraga andu tiga gweterera ati riu riria wonjire riria urenda guthi kuhurwo mbica nirio rerwo riu ri no igikirwo hip replacement no ikirwo ni replacement no uthinjirwo so njiraga mundu guo niki tondu riu ri plate icio wekirwo ri no ciri affect ni heho uguo ati nduri 100% safe kwage hono kurege no rigia na thina kaigwa nduri comfortable ga temperature no ta cuma eja yari gone liyo eka expand kaiwa yari gone heho kage thina kaya so
turauga uguo niki tondu turenda andu itu mamenyerere na mataukwo matige guthia thibitari when it's too late na riria magukorwo na solution yo nini no iguti bata ugithia ati kiundu ngika no ku manage ingienda early stages no nacio ngi ona aria makigite mathina macio maritu magakorwo me maritu neho tugithondekaga na ni wega andu mataririo na mamenye atiriri steroids kana this shida ici mathecagwo monthly kana after 3 months iko ya ku relieve and iko ya inflammation kuroruha kana kurika kwa hindi no tikuga hindi riria wari kuithia mirigo ati nditiguthi na mbere na kurika uguo ri kwe mundu kuga ni ndathecirwo cindano riu ndaruta wira wothe haria strength kana hinya wa cindano iguthirira ri ona no ukore ni gukuura kuo riu no njire uguo njira mundu ati ungikorwo ni ndaguthecwo steroids ikuninire ruo nawe seek treatment ya thina ucio winaguo riu urithondeka gutai na ruo iyo ni advantage iri ungikona nayo uhone utari na ruo wathecwo ruo rwamba rwehera ri riu urigitwo no ndukairwo ati no substitute treatment na steroids murimu uri oho na no urathi na mbere na nikio igua magikwenda ndabina mieri 6 ngithi mieri 3 ngithi mweri ngithi mieri 2 ngithi mweri utha icio ri ona ngithecwo ndi ndagitha tondu riu mahindi makirikire biu matingi replace cindano rĩngĩ replace cartridge rĩngĩ replace synovial uguo ndeuga ati ti njũru tondu nĩ gũkũninĩra ruo na nĩ gũgũtũma ũikare activity ciaku no nawe ĩyo grace period waheo rĩ ya free from pain rĩ wakamũcokete cindano ĩrĩa ĩngĩ rĩ wethondekwo weturuo thondekwo hĩndĩ ĩyo maũndũ mabe macokera-inĩ ndauga ũguo nĩkĩ tondu andũ nĩ moptaga sound affordable tondu ndikikiuga ni cheap tondu kindu giothe urakiuta mbeca ti cheap haya uguo ri no tondu wenda kuikara ukimanejaga urenda guthondekwo no guturwo honeri is better okono guthecwo which I don't recommend we ukamba cituguture uhone uguo gukona advantages igana igere uri turagwo ta kuigwa ruo no hone uguo ndugamibatara ringi uguo igikinya muthio akorwo i mundu uhonete uguo ni faida kuri we gukira uria ugeterera riria diski ciake ciothe cirikite cartridge irikite synovial thirite hindi ni ria roka gwikate treatment uguo ruo arihuthagira ndawa akinyuaga akiguaga ruo nginya rwikete akihone uguo agakorwo ena disadvantage no wega tuko tukimenya atiriri ungikorwo rwakona injury o yothe ni uigua heho o kuigua heho kaigua hey muri ucio ni uraigua kuoka joint njigua heho muno no korotie nisino uric acid yaku ri ikihatukira haria ri igakarara ga cartridge karia na tondu ni ga soft ri ni kabiti kurika ri ukaigua kapeni kau uguo ndi kuga titige gweterera riria riu karatura piu uke tondu it might take a long no ta mugo ati mundu aconokete na mundu temeto mutingihona the same time uguo no time iri take mundu maria ingenda andu mataukwo na mamenye the other challenges ri ni kuga atiriri rheumatoid arthritis ndinyitaga o joint peke yake acha ni kuri kindu gitagwo rheumatoid lupus kana no inyite ngothi rheumatoid nodule no inyite ngothi ukagia na wibo ngothi ni ngona kundu kuiba no atituraga no guthi na mbere gathiaga na he undu ngikara ugie infection unywe dawa most antibiotic woneta karaibuka ningi warikia dawa iria ri white blood cells ciaku ciongerereke ringi kaimbe makiria ukauga karahorerete hindi ĩrĩa antibiotic no ciathira karaiba makiria so uguo ni wega andu magataukwo kaundu kau the other one no nyite ngoro no nyite maitho no nyite mahuri gutire kundu takitakoragwo uguo ni wega mundu agako akimenya actually mostly na nigio twiraga ati rheumatoid arthritis ri no wega gukorwo ugitaukwo atiriri ungikona infection kana ungikona challenge yo yothe no ukona challenge ya ungikona murimo wothe history ati we ni urwakona murimo infection ucio the na ni uraika na ni wambia kuigua tare shocks sira kunyita moko sigikurekagia no ko wihatikaini nene muno okay
Kiu ni githomo kiingi na kiarekira na kumakia ati gutiri kundu yetanginyita tukimenyerere na tuko tukimenya maundu maya mothe bata gukorokiaria na ndagitari Dr. Chris Wambui tudikani haria mundu agikuona na agikunyita kwa marito jitego Dr. Chris Wambui kuma kule Healthlink tuko na branch mwana wa Keno halia Mombi Plaza Nairobi tukoragwo Commerce House na Naikuru tukoragwo halia Ereto Plaza na ugenda gutuhurira actually ni tuko na website ya guthomithia andu uhoro mathina ma mothe www.drchris.co.ke nuguthi utauko makiria mathina manda mathina macio mage ma arthritis na mau mage mothe ugikona mo onacio maguragio uhoro wa mathina ma hania makoma magitauko mamenya hania ni type cigana ciukaga niki na niki kingirehe hania tuma hauri tuko tukimenya atiriri gutire utonga ukirite ugima waku wa mwiri uguo ni wega ugathiaga check up regularly na ni turauga ungikorwo wi urban ungikorwo ikaraga tutaga cities tondu ru these tukena city nyingi ni wega ungikorwo ni wonaga most ni area processed food ugeka go check up ya cancer eko ni ria irio itare cia kuma mugunda direct ithigereire handu igathondekwo kana igapakwo othio ukaroragwo cancer now and then niki tondu riri ungikona uturagwo ni nda muno ri na wathi weko screening isi ya endoscopy ri na ndurarutuka kanyama gaku gathikao ka kena cancer ri ni wega ukorwo ukigitira na ungikorwo wi hau ni urwagia wax na ni wonaga tu growth tuhana tu tag na ni urwakona history cia infection mostly mutumia no wega ugakago screening ya cervical cancer. Okay. Ekora hetu nyimutukoraga ngothi iguru. Mostly to access ne konaga mostly tukora private party ni HPV. Ya turehago na virus itakugo. Ungiona tugikura ri ni kuga we na infection HPV na no ikoro etali reactive. No ne koragwo igituma mwiri waku gakona to growth tu ri no tuge kindu gito abnormality takura. Ugo no turehe na cancer. Okay. Ugo niki iko isada riria mulwaru agia thina wa throat cancer, colon cancer, duodenum cancer kana stomach cancer no ni atura thibitari gira mulwaru ona gwakwa tugithie tagikopi treatment period yuma ya mieri 3 taru mathina macio ta arthritis na nitwathi mweri wa kana nitwathi mweri wa gatano nitwathi mweri wa gatandatu ntogire twambie check up ona ya bone maru tuone ure bone maru yakwe hana tuike tu maundu tu tutigakotere tondu ntuthimira arthritis nene onekire ri ndigakona ni ahonire ndariri wina cio cia murimu ungi ya ugikonu thiete ndari no thiete treatment ri no ireto H pylori ulcers gastritis ciothe cithondekagwo na grace period ya mweri umwe ri na ni urathi makiria ma mieri 3 ri na kioro giaku no kiranungana ni uraura thakame ri na ni uraigua rimwe njuire yaku ta ni uraigua mwiri ucio waku tora lose weight kana ni uranogera muno na appetite ni rora ri riu no agairwo gwiko screening. Okay. Na tutiuga mundu a screen utondu nayo ni kororo aroro kana gathina kai koro kali ko ka. Yes. Na wathuri ri prostate to ginye koi cancer ni kuri prostate enlargement oguo mostly no wega guthia guthimwo muthiori kana guys yaku kasi salama ungikona ukinyeti miaka 40 na ndo rathimo muthiori it's not fair for you tondu tutirenda riria atiriu we no nginya uthio gathinjwo kana riria mathugumo maku matiroma no nginya uhuthira catheter hindo ni urenda guthi thibitari you want it earlier so that you can safeguard this na ni undu wa maundu macio na mahingi maingiri no matembe website ini itu ndamahe kana no mahure thimu 0721 500 900 gifogo mugwanja igiri imwe 500 900. All right. Thank you so much Dr. Chris Wambui nego tuthomithia maundu maingi na gikoro imuthikiria ukiri na kiuria ungienda ukoro kiuria Dr. Chris Wambui namba yake ni 0721 500 900 0721 500 900 ginya next time Dr. Chris, thank you so much, God bless you. Na ni ngatho ni gwikona ukoro onete mathama ukaguthomithia no turute. Asante sana. All right.
Oyetagwo Sammy K iroretagwo Nogwo Goka ro mwaka wa 2020 kindu mweri wa kere kana wa gatatu hau uguo. Yes, March 2020 Nogwo Goka Sammy K. Hau kere maine kia metamayo nisokiugira rutoke uhoro amerire ngodathie uguo Nogwo Goka ndathie kumuthagathagira cikaro.